Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũndũ mũrwaru mũrimũ ũyũ wa cancer rĩ, na kanja nĩ mangũ kana kũrĩa irio cia namu tondũ no irio cia mũgũnda kana kĩrumi na nĩkĩo mũndũ akwĩrwo athiĩ kũrĩ acia Kũrĩ aciari. Kũrĩ aciari. Ambe atware indo. Akarathimwo nĩ aciari kũrĩa ahĩtirie mahĩtia mathambio na nĩkĩo ndĩrera mũndũ ambe athambio na maĩ maya. Ta njĩra atĩrĩrĩ baba witũ, rĩu rĩ eh, ndawa ĩno ya cancer rĩ noyo tu ũthondekaga kana noyo tu ũgundũrĩte? Nĩ ngundũrĩte cia mĩthemba mĩingĩ ikinyĩte icio. Ithano. Ĩĩ, na hetwo marũa macio. Ithano. Na rĩu mũkingo nĩ ũhonagia? Mĩtĩkĩrio ya gĩthaka gĩkĩ tikĩo twĩ gĩthaka-inĩ rĩu. Nĩ mũndũ no akĩũrie atĩrĩrĩ, na arĩa ahe mũndũ akahona? Hĩ, ona itũra rĩrĩ rĩ, nĩrĩ mwanake ũmwe wakuĩte mwena mũgima. Na nĩ mũhonu. Gũkua mwana mũgima nĩ stroke? Ĩĩ. Koguo na ya stroke wĩ nayo? Hĩ, nĩkĩ ũrauga Ngai ta githĩ ndũkũmenya ithiaga ikũrĩte mwena mũgima no ũkũre? Uga ũngĩ. Ya nyondo o itũra rĩrĩ rĩngĩ rĩna haha. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũru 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 twagĩrĩire gũcokia. Nĩkĩo tũracokerwo nĩ Ngai andũ anini. Mwana depression ĩno ĩroraga andũ ethĩ makeitaga, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ rũrĩmĩ rwa aciari. Gũtirĩ mwana wa ndigwa ona ũmwe ũngĩita. Wa ndigwa ndangĩita, areita wĩna ithe na nyina kana andũ ao. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu sufuri saba tisa nane tatu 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 sufuri sufuri sufuri. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, ndakũgeithia mũno. Inegene rĩu ũraigua na gũkũ kĩanda nĩ rĩa rũĩ rwa Mathioya. Na njũkire gũcerera baba witũ kuma itũra rĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ egũgĩtwĩra, no nĩ ndaingĩria kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ, Mathioya, ũngĩigua rũĩ rwa Mathioya, most probably twĩ constituency ya Mathioya, no irigainie na Kĩharũ na ikarigania na Kangĩma. Twĩ hakuhĩ na rũĩ, twaikũrũka ngurumo ĩhana ũũ tũgũthiaga ũũ. Ĩĩ nĩ kũndũ we ũhoro umaga kũndũ kũraihu mũno, tuoka kwetha kũndũ kũraihu mũno, tondũ ũhoro ũyũ ũngĩaga kũmenywo na wĩ kũraihu ũguo, nĩ ũgwati. Na tondũ mwene ũhoro ndetũkora kũrĩa tũrĩ nĩ tũmũkore harĩa arĩ, tondũ nĩho ũhoro ũcio wothe ũrĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte tũke itũra rĩrĩ. Na tũgĩcemanie na mũthuri wa mwanya mũno ũhetekete gĩtĩo, na nĩ mũthuri ũikangĩtie tũmatukũni, mũndũ wĩna ũhoro mũingĩ mũno ũbatiĩ kũmenywo nĩ to bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ nginyagia thĩ yothe ĩmenye. Mũthuri ũcio etagwo Danson, na rĩrĩa ndaheirwo ũhoro wake, nĩ ndĩronire arĩ wega gũka kũmũcerera Tondũ harĩ kaũndũ enako, na ũngĩkaigua he thahabu handũ, ta rĩu thahabu ĩngĩ ĩna gũkũ Kakamega ĩtũmĩte andũ mathũke ciongo, ĩĩ, rĩu naguo njiguĩte thahabu ya kĩndũ kĩngĩteithia andũ, nĩ ngaigua ndĩna wendi wa gũthiĩ kũmenya mũndũ ũcio wĩna thahabu ĩyo, tondũ arĩ na ndawa ĩkũmenya. Kwa matukũ o maingĩ we, ndawa ĩngĩrigita mũrimũ ta cancer. Mĩrimũ ĩrĩa yanonwo ĩrĩ mĩritũ mũno mũno makĩria. Tũgũteretangaga nake haha akanjĩra ĩyo ndĩmũmakagia. In fact nĩ ndarigwo nĩ ũndũ ũrĩkũ we ũmũmakagia no nĩ egũgĩtwĩra ũndũ ũrĩa ũndũ ũrĩa ũngĩmũhahũra. Maybe no anga ituĩka tondũ gũkũ nĩ ndĩrona gũikarĩte ũũ, ngwĩciria kĩrĩa kĩngĩmũhahũra no anga ituĩka tũrĩtie na ndawa. Maũndũ maya mangĩ mothe ta mĩrimũ na kĩ na ndwari, ngwĩciria ti indo imũheaga pressure ona hanini. Ona ta rĩu we ũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũriganĩrwo, tũkĩrũra o gũkũ no ndĩronio ndawa ĩno nĩ ya kũriganĩrwo, ĩno anga nĩ ya kĩna, ĩno nĩ ya kĩna, ngakĩmaka mũno. Tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mendete gũikara makĩmenyaga nĩkĩ kĩngĩmateithia na kĩngĩmakũra kuma kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroka ĩkarĩa mĩgũnda, ĩkarĩa indo ciothe, mũndũ ũcio agacoka agatũtiga tũkĩrĩ na gĩtonga kĩa ũgĩ haha gĩgwĩtwo mũthuri ti Danson. Mũthuri wĩkangĩtie tũmatukũ, in fact ũyũ no njugire nĩ kĩrathimo tondũ mũndũ wathio mĩaka 86 ũtigĩtie mĩaka ĩna agũthe na ite, na nĩ kijana tũrathiĩ gũtũmana kĩndũ haha kũiga aca reke ngĩre arĩ niĩ. Ũyũ anabatiĩ kũheo mbeca cia kũ? Na rĩu niĩ ndĩreciria thiri nĩ egũgĩtũhe ona ĩyo, etagwo mũthuri ti Danson. Mũthuri ti Danson ndiekũgeithia. Ndiakĩgeithĩka. Wageithĩka mũno? Mũno makĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngakwenda mũno makĩria. Nĩ gũka kũnjerera. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngakena mũno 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 mũno. Hota gũthiĩ ngĩturagwo nĩ mũgongo. Tiga kũmaka we, niĩ nĩ ndĩraturwo. No nĩ o mũrũ wa mũrũ wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. We, nĩ ũguo. Rĩu rĩ, nĩ ndoka gũgũcerera awa. Wĩkĩte wega mũno. Ĩĩ. Mũrũ wakwa. Nĩguo. Ĩĩ. Na ndagũcerera tondũ nĩ ndaheirwo ũhoro. Aha. Na ngĩkĩrwo harĩ mũthuri ũgũikangio tũmatukũ we. Aha. Wĩna ũhoro mwega na haha Mathioya. Aha. Ĩĩ ndakiuga njũke ngũkũng'etie. Katarĩ wega mũno nĩgetha andũ othe mamenye. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ rĩrĩ. Ĩĩ. Kĩndũ kĩhithe ti kĩega. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Na rĩu kĩndũ kĩu kĩhithe rĩ, Ĩĩ. nĩ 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 ũndũ mũru mũno tondũ andũ aitũ nĩ gũthira marathira. Nĩguo nĩguo. Tĩri witũ nĩ gũthũka ũrathũka. Nĩguo. Tondũ maũndũ marĩa mekagwo nĩ magire gwĩkwo. Nĩguo. Ũkwenda ngũnengere ũrĩkũ? Rĩu rĩu mbere ya tũkinyĩte hau tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, ta rora kamera ĩno ĩ haha ĩyo ĩkũrorete ĩ, nĩwona ĩno ĩkũrorete? Ĩĩ, ũtwĩre wĩtagwo atĩa marĩgũtwa maku mothe nĩgetha wambe ũtũhe ũtũhe geography, njiguaga makĩmĩta geography no nĩ ũtũmenyithie twĩ itũra rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩ, nĩ Danson Maina wa Macharia. Ĩĩ. Na gwitũ nĩ gũkũ na tũrĩ itũra rĩa mbarĩ ya Kahwaĩ kamũgũnda-inĩ kanini getagwo Gatitũ na namba ciako rĩ nĩ 1156 hau njikarĩire. Na ũgenete gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya ũrĩa bũrũri wagĩrĩire gũikara kana ũrĩa mwĩrĩ wagĩrĩire nĩ gũikara Nĩguo. maũndũ merĩ na tĩri nĩkĩ kĩũrĩte maũndũ merĩ tu tĩri na mwĩrĩ. Nĩguo. Tondũ mwĩrĩ ndũgĩkuĩtwo nĩ tĩri. Na ũgacoka o tĩri-inĩ. Na ũgacoka o tĩri-inĩ. Hau rĩ, tũkĩaria nawe rĩ, Nĩ ngũkwĩra. Na nĩ wamenya tĩri wĩikaraga ũgĩtagia mwĩrĩ. Wĩtagia mwĩrĩ. Ĩĩ. Naguo mwĩrĩ wĩtagia tĩri tondũ ũrĩaga indo cia. Ũrĩaga tĩri. Ũrĩaga. Koguo cikaraga ikĩgucanagia. Ĩĩ cikaraga ũguo. Ah. Rĩu rĩ, Aha. mũthuri ti Danson rĩ, Aha. Ĩĩ, njĩtagwo Barũthi wa Thayũ. Na gĩtũmi kĩa njũke kũndũ gũkũ rĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩrerirwo he tũtawa He tũtawa. Ũgundũrĩte na ndigwĩciria nĩ hĩndĩ wagundũra. Ti hĩndĩ, o mwaka wa 2094. Mwaka wa ngiri igĩrĩ? Na 94. Oh, four. Oh, 2004. Wow, he mĩaka makĩria ya 20. Na nĩguo andũ magiĩkire. 20, 20, 20, 20, 20, 20, 22. Oh, 202 ka 2022. 22. Mĩaka 22. Oh, 22 years. He. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, na hau nĩho ngwenda rĩu twambĩrĩrie. Ĩĩ no no wega ona ngĩkĩmenye although nĩndakĩmenya itũra, no wega ngĩmenye mũthuri ũyũ oimĩte kwa mbarĩ yaũ nĩgetha kwahota gũkorwo kwĩ jirani wĩ mũrĩmo agerie gũ familiarize. Mũthuri ũyũ nĩ wa bamĩrĩ ya mbarĩ ya nĩ Mũngarĩ wa mbarĩ ya Maigua. Okay. Mũngarĩ wa mbarĩ ya Maigua. Ĩĩ. Ah, good. Menyete ũguo kĩrĩ wega. Ũguo githĩ tiguo wega tiguo Gĩkũyũ kiugaga. Ĩĩ. Atĩ niĩ ndĩ Mũngarĩ wa mbarĩ njiarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia. Ĩĩ. Ũguo. Rĩu rĩ, mũthuri ti Danson, ta njĩra atĩrĩrĩ, wamenya na wagundũra ũhoro wĩgiĩ ndawa nĩkĩ na nĩ cukuru, nĩ ũgĩ wa cukuru ĩ, nĩ ũmenyo wa, tondũ gũkĩrĩ andũ gũtuĩkaga me ũmenyo ũtahanaine na wa arĩa angĩ, kana hihi nĩ Ngai wakwarĩria, kana wakinya gũthundũra maũndũ maya ũrutĩte ũgĩ ũcio kũ? Gũthundũra kwa maũndũ maya ma ũgĩ ũcio rĩ, ti guka na ti baba na ti mũthuri ti barũthi nĩ mĩgambo kuma kwĩ Ngai. Atĩ ndiararaga toro ona ndarĩte toro no nginya ingĩhũrwo ngerĩrwo ndawa cia mũthemba mũna rĩ nĩ wacionire. Rĩu ndĩrahũrwo nĩ ũndũ wa tĩri ngerwo ndũthiĩ woe athuri makinyĩtie hana makomaga mathingira tũcokie tĩri harĩa mũcokie tĩri harĩa warĩ wa mwarega nĩ ngũmũnina na tĩri wanyu ũtuĩke ihiga ndũrĩ kĩndũ ũrĩgĩaga. Rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩragĩrwo nĩ bũrũri ũyũ witũ na kĩrĩa kĩremete no kamũrimũ kanini getagwo cancer na kau mũndũ agĩrĩire kwamba gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ athimwo rĩ kwamenyeka rĩ nĩ ka mũthemba ũrĩkũ rĩ athiĩ kũrĩ aciari ake mamũminjaminjĩrie maĩ ma rũĩ rũrũ rũgwĩtwo Mathioya ma Gĩkũyũ maita mũgwa Mũgwanja. Mũgwanja. Ĩyo nĩ thitembũ ya kerĩ. Acoke oke kũrĩ Danson. Oka kwĩ Danson aheo ndawa nĩgetha kĩrĩa arĩire kĩũru rĩ, tondũ no irio cia mũgũnda kiume thĩinĩ wa nda yake na gĩkauma na kĩoro kana gũthithina na gwĩthũa. Na ũndũ ũcio ndahũrĩirwo mĩaka 3.5 mũtĩ wa gĩthaka-inĩ. Na rĩtwa rĩaguo rĩ goro. Ti atĩ niĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ ti wa gwĩcirĩrio. Ndiũĩ kana nĩ wega ndĩũgwete nĩgetha hihi ũrĩa ũngĩgeciria gũthiĩ gwetha aũmenye, no ndangĩũwona. Ndangĩwona wĩ hinya biũ, tondũ nĩ mĩnyitanu mĩhĩrĩga mĩingĩ. Wĩtagwo ng'ondu ya kĩondo. Ti kĩndũ kĩngĩmenyeka. Nayo ya ciana ĩtagwo kagondu. Ti indo ingĩmenyeka. Na rũrĩrĩ rwitũ rwĩna thĩna mũingĩ nĩ ũndũ rwambĩrĩrio kwĩ ndagĩtarĩ. Ũke kũrĩ aciari, ũke kwĩ Dansoni, rĩu tũgũtigĩre Ngai, nayo ĩno nĩ thĩ. Ĩno nĩ thĩ. Ehe. Nĩgetha thĩ rĩ, ndĩgũgĩgũtungata tondũ ĩ thĩinĩ wa Ngai. Ĩĩ. Ngai tiwe ũkĩrehe mĩhũmũ ya muoyo, tiwe ũkũrehe hinya wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Hau rĩ, nĩ hagĩte hinya nĩ ũndũ wa mũndũ mũrwaru mũrimũ ũyũ wa cancer rĩ, na kanja nĩ mangũ kana kũrĩa irio cia namu tondũ no irio cia mũgũnda Ĩĩ. kana kĩrumi na nĩkĩo mũndũ akwĩrwo athiĩ kũrĩ acia Kũrĩ aciari. kũrĩ aciari Ambe atware indo. Akarathimwo nĩ aciari kũrĩa ahĩtirie mahĩtia mathambio na nĩkĩo ndĩrera mũndũ ambe athambio na maĩ maya. Ĩĩ athambio na maĩ nĩkĩo ndĩrera andũ mathiĩ mambe mathiĩ kũrĩ aciari magathambio na maĩ. Ĩĩ tondũ nĩwe wahĩtirie. Ũkaga nĩ ihĩtia nĩ ũndũ mwana nĩ arumire ithe. Athomithirio akĩgĩa ngari akĩgĩa makari akĩgĩa manini manyũmba ndangĩona mũciari tarĩ kĩndũ. Mũciari akararagĩra na mararĩa na mũka. Hĩndĩ ĩyo mũciari agakiuga haiya yogũita hatirĩ rũcamio rũngĩ nĩ rũu. Naguo mwena ũyũ wa andũ a nja nĩ ndamuoire na ndiamũgũrire, nĩ ndaciara mũirĩtu mũthaka mũno nĩoywo nĩ barũthi. Barũthi nĩ andehera indo nyingĩ nĩ ndarĩa nĩ ndariganĩirwo nĩ aciari. Nĩkĩ gĩkũgiria cinjite? Ĩyo ti kanja ya kĩrĩa ya growth. We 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 nĩ twahĩtanirie na karanja na tũgĩitanĩra thakame nĩ ũĩ andũ a tene maitanagĩra thakame ngĩmwĩra wĩ ndikarĩa gwaku nawe ndũkarĩa gwakwa nĩ ndathengire karanja nĩ aciarire airĩtu athaka ĩ Ona maithe ndagĩciarire airĩtu athaka, anake athaka, nĩ makĩnyitana, nĩ makũrwara kanja ya nyũngũ ya mwana, kana athuri marware mũthiori. Gũtirĩ nganja. Na no mathire kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ mathimwo tondũ kanja ĩyo no ya mũhĩrĩga kĩ? Ũmwe. Ũmwe. Nĩ woraganire ũkĩũraga mũndũ wanyu. Ũĩ nĩ ũkũringwo na rũcamio harĩ kiugo kĩragwo hĩ, nĩ rũhiũ rwetio kuma igũrũ. Na rũhiũ rũu rwetio kuma igũrũ nĩruo ũgũtwarwo nginya India nĩ ũndũ wa kanja na ndũhona. Coka o kũrĩ andũ anyu. Ũrie thakame yaitwo-rĩ gwĩkagwo atĩa, gwĩkagwo ũũ, gwĩkagwo ũũ, ũhoro ũcio ũgathira. No rĩu we nĩ mbeca ũkwendia mburoti, wendie indo iria ciaku ciothe ciarĩ naguo na ndũthira, ũka kũrĩ andũ anyu. Nĩgetha rĩrĩ magũthambie na maĩ marĩa ngwĩrire, mathiaga ma gĩkũyũ. Magũthambie namo nĩgetha ũthe Ũthere. Ũthere ũtuĩke niĩ nĩ mũndũ timamu. Haya, hau nĩ ndauma ndoka harĩa hangĩ haritũ mũno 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 ha gũteithia rũrĩrĩ. Niĩ ndonaga athuri a Mwangi o mwaka ndĩraria ũhoro ũyũ wa tĩri. O mwaka makagomana makahĩtũkania mbũri, makoya moko na igũrũ, makauga thai thathaiya Ngai tũrakũhe mbũri ĩno ũtũitĩre thumu, tuone kĩmera, ũturĩrie mbura, ũtũninĩre mĩrimũ. Ũmũthĩ rĩ, twehokire mĩhianano. Fertilizer, ndawa cia kuma na kũu na kũu, rĩu nĩ tũrahuhĩra mĩgũnda ĩgũtuĩka ihiga. Mĩgũnda ĩyo ĩgũtuĩka ihiga nĩ chemical. Akorwo o matirutaga irio gũkũ, na ithuĩ tũrĩrutaga mabũrũri marĩa matonanĩte na chemical. No mũmenye tũtikĩrĩ na mbia ĩ, tũtirĩ tũrakũra tũkĩgĩe mbia ĩ. Bũrũri witũ nĩ wagĩrĩire kũrutĩrwo igongona nĩ athuri acio makinyĩtie mĩaka 80, 70 ũguo. No rĩrĩ, ithuĩ nĩ twĩyendire mũno. Njugire anake na airĩtu kĩrĩa kĩmarĩte nĩ kũruma maithe na manyina na makehũra gĩthũri, makehũra gĩthũri, makona matirĩ na gĩtũmi nĩ maratangwo tondũ o nĩ atheru mũno, ona mwana ndagĩtaga mbũri ngui. Nĩ atheru mũno, rĩu makarigwo atĩrĩrĩ, aya githĩ tio aciari, githĩ tio matũthomithĩtie, kwoguo rĩ, nĩ tũmeke wega ĩ, tũheo irathimo. Irathimo ĩ puru, irathimo cia tĩri ĩ puru. Rĩu rĩ, ũrĩkĩragwo nĩ ndagĩtarĩ na kanja yumaga mũgũnda, nĩ matunda ma mũthemba mũna ũrĩte ũkagĩa na mũrimũ wa kanja. Yaumire rũcemio-inĩ rwa aciari. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra wambe ũcoke kũrĩ aciari ũthambio na maĩ maya maita mũgwanja o ta ũrĩa Naamani erirwo nĩ Elisha. Agatoboke Jorodani maita mũgwanja. Nawe ũgũthambio maita mũgwanja nĩ aciari woe irathimo na nĩgetha ũtũre. Nĩwaigua niĩ ndĩna mĩaka ĩigana? 86 na ndũngĩngeria ũndũ ona ũrĩkũ. Rĩu ndarora mũndũ ũguo ngakĩrigwo haiya, ĩno no mbeũ ĩrĩa? Ĩĩ nĩyo ĩ, no rĩrĩ, nĩ tũhĩtĩtie rĩathani rĩa Ngai, irĩra cia Ngai rĩ, nĩ tũhĩtĩtie. Ũndũ ũyũ wothe wĩ mbuku-inĩ ya Ngai. Mũngĩkanema, nĩngamũhũra na mĩrimũ. Ta thiĩ ũcokerithie maathani 28, ta thiĩ ũthome 28, gũcokerithia maathani. Ta thiĩ ũthome Timotheo 3:2, wone ũrĩa tũhuana. Wone kana tiguo bũrũri, ciana itirahũra maithe kĩrĩa andũ matangĩteithũrĩkana. Ũiti wa thakame, thakame ĩgatũcokerera atĩ mũndũ akũragĩrwo itũra ta rĩrĩa mbarĩ ya Kahwanya rĩngĩhoroherio nĩ athuri, mauge nĩ twarega thakame ĩyo tondũ no ĩkorwo nĩ ya mũndũ mũru ũngĩnina bũrũri. Andũ makoragĩrwo kũndũ ta Nairobi, athuri makaga Nairobi, nĩ kwarutirwo igongona rĩmwe 1949 rĩkĩrutĩrwo Majengo. Mũthũngũ wothe ake Majengo hakuhĩ na rũĩ nĩho twaikarĩte, nĩho Ngai wa Gĩkũyũ aitagĩrĩrio maguta. Mbara ya 39 yathira, mwaki ũcio watũraga hau. Ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ. Andũ nĩ mariganĩirwo makĩrĩa na makĩhũna, magĩkomera sofa set, magĩkomera itanda njega mũno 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 mũno. Ngai rĩ pũ! Magĩtiganĩria Ngai. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri wothe ũkĩiguaga, Ngai nĩ acokio tũnua-inĩ twitũ, ngoro-inĩ citũ. Tigai kwĩhũra na mwena ũyũ wa makanitha na mwena ũyũ ũngĩ wa makanitha na mwena ũyũ wa makanitha, aca. Athuri cokai harĩa. Gũtirĩ ona ĩmwe ĩthũkĩte no kwaga gũcokeria Ngai. Ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtirĩ kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ Ngai. Tondũ makũmbĩ ma Ngai hatirĩ, marutaga marĩagwo nĩ ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai, kana arĩa akũrũ mũno metereire gũteo. Ũmũthĩ gũtirĩ makũmbĩ macio, ona gũtirĩ magongona marutagwo. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũru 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 twagĩrĩire gũcokia. Nĩkĩo tũracokerwo nĩ Ngai andũ anini. Mwana depression ĩno ĩroraga andũ ethĩ makeitaga hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ rũrĩmĩ rwa aciari. Gũtirĩ mwana wa ndigwa ona ũmwe ũngĩita. Wa ndigwa ndangĩita, areita wĩna ithe na nyina kana andũ ao. Na no kanua ndamũthaitha ndamũthaitha horeriai andũ acio na kĩgongona. Magongona hati hatirĩ na ndĩraigua kwĩna athuri a kĩama kĩama. Ai kĩama kĩama gĩtararuta magongona kĩrutĩre Ngai nĩ kĩgemenda? Ai ndĩraigua kwĩna makanitha. Niĩ ngĩragwo haha ngathiĩ oro kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ arĩa moĩ Ngai, tũkaruta thutha wa thikũ inyanya tũgacokerio, ũrĩa tũkwendaga tũgacokerio. Na mwaki wa Ngai ndũhoragio, ũngĩthaka na kĩgongona nĩ gĩgũgũcina. Nĩguo ndakwĩra, ndũkae gũcambia kanitha ona ĩrĩkũ tondũ hau he mũndũ ũmwe wa Ngai wahota gũthiĩ gũcambia kanitha wĩcine. Tondũ he mũndũ o ũmwe ũrĩa ũtoĩkaine na nĩ maragia na Ngai ĩndĩ egũkĩarĩria kũ? Niĩ nyanake ĩno yakwa angĩarĩria kũ na nyanake ĩno yakwa nĩ ĩrenda kũmenyeka ndangĩiguo. Andũ a Ngai rĩu matiiguagwo na nĩkĩo hau mbara yũkĩire nditũ nditũ, mĩrimũ mĩingĩ ĩyo yagwetwo ona ndingĩhota kũheana. Rĩu nĩ kũrĩ mĩrimũ ya magũrũ, kana njĩra ĩretwo atĩa? Arthritis. Arthritis ĩyo yauma kwĩ fertilizer tondũ mũndũ arĩa irio ici na na nĩ fertilizer ararĩa rĩ ĩgakĩrika magũrũ thakame ĩgakĩremwo nĩ kuoya reke magũrũ mature reke magũrũ mature na ndũmenye kĩruti kĩa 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 ndawa kĩa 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 kemiko ĩrĩkũ Ĩyo. ĩyo we kaĩ tũtarĩ hairu haiya ngwĩrire ũgathome gũcokerithia mwathani 28 Ndamĩthoma haha. He. Ĩno ũhoro mwega ĩ. Eh, Ĩ, ndamĩthoma haha. eh, Ĩkĩrĩ haha. nĩ wathoma Timotheo Ndĩmathomere. Ĩĩ mathomere. Ndĩmathomere gũcokerithia mwathani 28. Ĩĩ. Na nĩgũgakinya atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uuge wa Jehova Ngai waku na kĩyo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũũgĩria mũno, ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti-itherũ ũngĩkaigua uuge wa Jehova Ngai waku, nĩũgakinyĩrũo nĩ irathimo ici ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yanyu yaku. Ũra um, ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũri twa ndĩrũ ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ o na riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgaatũma thũ ciaku iria igaagũũkĩrĩra ihuhĩrĩrũo, ihu, eh, ihu, ihũrĩrĩrũo mbere yaku. Ihũrĩrwo mbere yaku. Ĩ, igooka na njĩra o ro ĩmwe nĩguo igũũkĩrĩre, no rĩrĩ, ikaagera njĩra mũgwanja igĩkũũrĩra. Jehova nĩ agaatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, o na maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgaakorũo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩ agaagũtua rũrĩrĩ rũtheru, rwamũrĩirũo we mwene na maoma, o ta ũrĩa aakwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ageeka, ũngĩgaatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩikoona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩigagwĩtigagĩra. O na ningĩ-rĩ, Jehova nĩagagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, o na rũciaro-inĩ rũa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku, o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mĩĩhĩtwa atĩ nĩagakũhe. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩ getha rĩkuuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya, na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku, nawe nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ, wee mwene ndũkohora harĩ cio. Nake Jehova nĩagagũtua o ta wĩ mũtwe, na ndagũtue ta wĩ gĩthita, nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, no wee ndũgakĩrũo nĩo. Ũngĩkorũo nĩũgatũũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku, marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, ũmamenyagĩrĩre na ũmekage. Na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũrũmĩrĩra kiugo o na kĩrĩkũ kĩa maũndũ marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, atĩ nĩguo ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatĩre. No nĩgũgakinya atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkaaga kũigua uuge wa Jehova Ngai waku, ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani make mothe, o na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrũo, marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, irumi ici ciothe nĩigagũcokerera ikũgwate. Ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku, na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, o na wa ndĩra ciaku cia iria imandagĩrũo mũtu, na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa maciaro ma mĩgũnda yaku, na wa njaũ cia ng'ombe ciaku, o na tũũri twa ndirũ cia mbũri, ciaku cia mbũri. Ningĩ ũgwatwo nĩ kĩrumi rĩunĩko-inĩ rĩa gwaku mũciĩ o na riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩagatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi o na kĩnyarirĩka, na ũtũũre ũkũũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgaakorwo ũgĩka na guoko gwaku, o nginya ũkaaninwo, o na nginya ũthire o gũthira narua nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko ciaku iria wĩkaga, o icio itũmĩte ũtigane na niĩ. Jehova nĩagatũma mũthiro ũgũturũrĩre o nginya hĩndĩ ĩrĩa agaakorũo akũniinĩte weherio bũrũri ũrĩa ũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke waku. Jehova nĩagakũhũũra na ndwari njũru cia kũniina andũ, na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ, na kũrugĩka mwĩrĩ, na gwatio nĩ ciĩga, o na kũhũrũrwo na rũhiũ rwa njora, o na rũhuho rũhiũ rwa gũcina andũ, o na mbuu iria iragathagia irio, namo maũndũ macio magũthitange o nginya ũninwo, sorry, magũthingate o nginyagia ũninwo, o kũninwo biũ. Na rĩrĩ, matũ marĩa marĩ igũrũ rĩa mũtwe waku nĩmagatuĩka o ta gĩcango, o nayo thĩ ĩrĩa ĩrĩ mũhuro waku ĩtuĩke o ta kĩgera. Jehova nĩagatũma mbura ya bũrũri waku ĩtuĩke o ta mũhu na ta rũkũngũ, nayo ĩkoima igũrũ ĩgũkore o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkaninwo o kũninwo. Nake Jehova nĩagakũhũrithĩria thũ ciaku, nĩagakũhũrithĩria thũ ciaku, gũthiĩ ũgathiĩ na njĩra oro ĩmwe ũgĩciũrĩra, sorry, ũgĩciũkĩrĩra, no rĩrĩ, ũkagera njĩra mũgwanja ũgĩciũrĩra, na nĩmũgacangio, sorry, nĩmũgacangio mabũrũri-inĩ mothe ma athamaki a gũkũ thĩ. Nakĩo kĩimba gĩaku gĩgaatuĩka irio cia kũrĩagwo nĩ nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ, o na nyamũ ciothe cia gĩthaka cia gũkũ thĩ, na hatikoneka mũndũ o na ũmwe wa gũcirira. Jehova agaakũhũũra na mahũũra marĩa ma Misiri, na ironda njũru, na kĩmaaĩ, o na ũhere, na ndũkahoneka. Ningĩ Jehova akũhũũre na ũgũrũki, na ũtumumu, na ũgwatwo nĩ kĩmako ngoro-inĩ yaku, nawe ũgathiĩ ũkĩhambatagĩria mũthenya barigici, o ta ũrĩa mũndũ mũtumumu ahambatagĩria nduma-inĩ, na ndũkagaacĩra mĩthiĩre-inĩ yaku, no kũhinyĩrĩrio ũkahinyagĩrĩrio, na ũtũũre ũtahagwo indo hĩndĩ ciothe, na gũtikoneka mũndũ wa gũkũhonokia. Kũgũra ũkaagũra mũirĩtu no nĩ mũndũ ũngĩ ũgaakoma nake. Ningĩ wake nyũmba na ndũmĩtũũre, o na ũhande mũgũnda wa mĩthabibũ na ndũrĩe maciaro maguo. Ndegwa yaku ĩgaathĩnjwo ũkĩonagĩra na maitho maku. Nĩ vaci nene mũno. Nĩ nene mũno. Ndeto icio ciothe rĩ, Ĩĩ. no ũngĩrutaruta kana ũngongerere? Gũtirĩ. Githĩ itigĩkinyĩte bũrũri-inĩ witũ? Ĩĩ. Eh? Ta rora ndwari nyingĩ. Ta rora ũrĩa bũrũri witũ ũhuana. Ai, niĩ ndikuongongerera na ndikũrutaruta. No ndamwĩra tũcoke kĩ? O harĩa kĩgongona-inĩ. Tondũ kĩgongona kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ. Na ndingĩongongerera nĩkĩo ũraigua ndwari cia mĩthemba mĩthemba, twĩ India, twĩ wapi, twĩ wapi, na itingĩhoneka nĩ kũrega kĩgongona. Kũrega twĩtanio na Ngai witũ, na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Niĩ ndĩrenda o tũcoke kwĩ Ngai witũ. Muone maũndũ mothe nĩ mathira na nĩkĩo ndĩrauga mũndũ aikio harĩa maita mũgwanja nĩgetha athererwo. Na arĩkia gũthererwo maũndũ mothe biũ nĩ ũndũ maĩ marĩa no makũruta kĩgongona na no ndawa. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩka igongona rĩtarĩ maĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnyua ndawa ĩtarĩ maĩ ona ũrĩkũ. No nginya anyue maĩ. Ndiũĩ kana bũrũri wothe nĩ ũraigua. Maũndũ mothe no nginya makorwo Ngai eho. No ti haha na haha na haha na haha ona ũngĩthiĩ bũrũri ũrĩkũ ũreganĩte na Ngai. Nĩ mwaigua mĩgũnda nĩ ĩkoma nini nini nini. Rĩu rĩ niĩ ingĩongerera kĩ? Ingĩongerera kĩ? Na niĩ ndĩ njĩra. Kana ndirĩ njĩra ya kuonania? Wĩ njĩra. Ndi njĩra ya kuonania andũ aitũ, rekei tũcoke kwĩ Ngai. Nĩ tũtige gũtua Ngai biacara. Atĩ niĩ nĩ njũĩ, niĩ nĩ njũĩ, niĩ nĩ njũĩ, andũ a Ngai makaga. Rekei tũcoke kwĩ Ngai o ũmwe. We ũmenye Ngai na hau, we ũmenye Ngai na hau, tũcoke tũgomane tũtuĩke kĩndũ kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Twĩ njĩra hĩndĩ ĩyo. No ti ti niĩ ngehũra gĩthũri nini nini, ta thiĩ Timotheo ithatũ wa kerĩ. Timotheo ithatũ wa kerĩ wone ũrĩa mũhũrĩte gĩthũri. Timotheo wa mbere kana wa kerĩ? Wa kerĩ. Ithatũ. Ĩĩ. Matukũ. Andũ akwa, endwa akwa, maya nĩmo marũa ma kerĩ ndĩramwandĩkĩra, na thĩinĩ wamo o merĩ ndĩramwarahũra meciria manyu matarĩ na ũhinga. Nĩguo ndĩmũririkanie ũhoro naguo nĩ ũyũ, atĩ mũririkanage ciugo iria ciarĩirio o mbere nĩ anabii arĩa atheru, O na rĩathani rĩa Mwathani, o we Mũhonokia witũ, rĩrĩa mwarutirũo nĩ atũmwo arĩa mwatũmĩirũo. Na mbere ndaya menyai atĩrĩrĩ, atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩgũgoka andũ anyũrũrania me na kĩnyũrũri. Igue, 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 andũ a. Na marũmanagĩrĩre na meciria, na me, na merirĩria mao moru, na moranagie atĩrĩrĩ, Kaĩ kĩĩranĩro gĩa gũcoka gwake gĩgakinya rĩ? Nĩ ũndũ kuuma o hĩndĩ ĩrĩa maithe maitũ maakomire-rĩ, maũndũ mothe matũire o ta ũrĩa maatariĩ kuuma o rĩrĩa thĩ yombirũo. Ũndũ ũrĩa meeriganĩirie o na makĩmenyaga nĩ atĩ o tene nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kĩoigirũo nĩ Ngai, nĩ kwagĩire kũrĩa gwĩtagwo igũrũ, o na thĩ ĩgwatanĩtio na maĩ ĩgaikara ĩrigicĩirio nĩ maĩ. Ningĩ atĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio, thĩ ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ yatũmire nĩ ũndũ wa kũhumbwo nĩ maĩ. Tũkinyie hau kana tũthiĩ na mbere? Kinyia hau. Waigua nĩ ũndũ wa kwĩhũra gĩthũri? Mwĩyendo. Ũũi. Bũrũri. Tũkeyenda mbere ya aciari. Tũgũcoka o kũrĩa kũrĩ aciari. Matũhe kĩrĩra. Matukũ ma marigĩrĩrio-rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũthũkie? Na nĩ tũrenda mũkorwo kuo. Bũrũri, bũrũri, ndamũthaitha, cokai o kũrĩ aciari. Hatirĩ mũrimũ ũngĩ tiga kũrĩ aciari. Bũrũri, ndamũthaitha, nĩ ũndũ gĩkĩ nĩ kĩrĩro kĩnene mũno kĩ bũrũri witũ, andũ makĩgwa ta ta ciĩhuruta kana ta ngigĩ citĩrĩirio ndawa kũrĩa igũrũ. Ndĩronire ngĩrũgũmia ngigĩ na haha cierwo nĩ ciakinya Mũrang'a, tũgĩthiĩ harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga tũkĩrũgamia ũguo na mbũri igĩrĩ. Tũrona nĩ gwatangathwo mbura ya El Nino, tũgĩthiĩ harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga tũkĩrũgũmia mbura ĩyo ya El Nino ndĩgatũnine. Tũraigua na haha nĩ hakorwo ita rĩahũraga gĩkũyũ gĩkĩ gitũ atĩ cumarĩ tũkĩrũgũmia ndũgatũnina ona kĩgongona. Cokai kĩgongona-inĩ, cokai kĩgongona-inĩ, mũmenye kĩgongona kĩrutaga andũ kĩ? Ũkombo-inĩ. Gũtirĩ na ndeto niĩ nguongerera na gũtirĩ na ndeto ingĩaria njerũ. Gũtirĩ ndeto ingĩaria njerũ tiga o ndeto cia Ngai. O gũcoka kwĩ Ngai, Ngai mbere, mũciari nĩ wa kerĩ. Naguo bũrũri ti wa gũkũnyitĩrĩra. Eh? Ndũkoragane, ndũkaiye, ndũgatharanie, macio mothe to bũrũri ũkũnyitĩrĩire. Wagĩtuĩka nĩ ũrĩiyaga-rĩ, ũkũhũrwo na ngoma anga ũkue. Wĩcurie, wĩcurie nĩ kiugo gĩkĩ gĩtagwo atĩrĩrĩ, hĩ, hĩ nĩ rũhiũ rwetio, ti ngũrwe ĩmwe yetia, ng'ombe ya ng'ania nĩ ĩraiyirwo ĩ, hĩ, kaĩ kiugo kĩu gatarĩ rũhiũ rwĩtagio? Kiugo hĩ nĩ rũhiũ rwetie tondũ ti ngũrwe ĩmwe yauga hĩ ũndũ wĩkĩkĩte itũra nĩ ngoro cia mĩhĩrĩga ĩrĩa kenda mũiyũru na hau he mũndũ wa kũruma hĩndĩ ĩyo waigua kiugo hĩ mbune kuga au ĩrĩa yugagwo au nĩ gwĩta Ngai. Oke haraka mũno tondũ nĩ kũrĩ na ũgwati. No kiugo hĩ nĩ ngero ĩtaramenyeka ũrĩa wĩkĩte. Hĩ wathiĩ o ũguo we nĩ wetĩrio rũhiũ ndũgũthiĩ matukũ. Ndũgũthiĩ matukũ maigana? Haha ũgũthiĩ o manini ũrengwo. Na kaĩ ndũkanyona na rũhiũ ĩ, na kaĩ ndũkona mũndũ na rũhiũ ĩ. No niĩ ũgũkĩnyitwo nĩ kamũrimũ karĩa ngwĩrire depression. Ũkwĩgera ngero we mwene na guoko gwaku. Na nĩkĩo mũthuri ũyũ arĩ haha okĩte kũmenya. Ta njĩra atĩrĩrĩ baba witũ, rĩu rĩ ndawa ĩno ya cancer rĩ, noyo tu ũthondekaga kana noyo tu ũgundũrĩte? Nĩ ngundũrĩte cia mĩthemba mĩingĩ ikinyĩte icio. Ithano. Ĩĩ na hetwo marũa macio ithano. Niĩ rĩrĩa ndakinyĩirwo riboti ĩno nĩ mũthuri ũrĩa wanginyĩrire, nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, tũngĩmenya atĩa ndawa icio nĩ cia ma? Is it certified? Nĩ ndawa cithuthurĩtio nĩ thirikari na ĩgekĩra mũkonde atĩ nĩ irahonia kĩna? Nĩ ndawa ithuthurĩtio nĩ thirikari. Na ngĩgũtũma cyber ũndũmĩre documents. Nĩ ndawa ithuthurĩtio nĩ thirikari. Tondũ niĩ nĩ nyingĩrĩte university. Ĩĩ. 2004. Ĩĩ. Na ikĩrwo na ikĩonekana nĩ iraruta wĩra. Ĩĩ. Tondũ ndingĩakĩneirwo iratathi. Ĩĩ. Rĩu rĩorire original. Na nĩ ndĩronire. Na ũngĩthiĩ kũrĩa na, na, kwa community ũngĩkora rĩtwa rĩakwa kũu. Na nĩ ndĩronire iratathi rĩu riumĩte kũrĩa Kenyatta University Office of the Chairman of Department of Health Sciences. Ĩĩ, na nĩ roiga na nĩ ngwenda thomere andũ nĩgetha makĩigue, tiguo? Ĩĩ. Nĩ ngwenda thomere andũ nĩgetha mamenye atĩ nĩ ndambire gwĩtia document ici nĩgetha ndikage gũkĩbahatisha. Irũa rĩrĩ rĩandĩkirwo September 22nd, 2004. Ĩĩ, September 22nd, 2004 rĩandĩkirwo kũrĩa Kenyatta University. Rĩkĩandĩkwo rĩkiuga atĩrĩrĩ, Mr. Danson Maina Macharia, ID number ĩkĩrĩ hau. The above named is a traditional care provider operating at Mathioya division of Murang'a district. He has presented to the Department of Health Sciences, Kenyatta University samples of the following medicinal plants for investigations in the management of human diseases. Our preliminary results indicate various levels of effectiveness of extracts from the same, either singularly or in combination in the management of diseases as shown below. Nĩ hakĩandĩkĩtwo plant species, ndigũtinda ngĩcigweta, no nĩ ngũka haha mĩrimũ ĩrĩa mĩmera ĩrĩa atwarire ĩrathondeka. Breast tumors and STDs, duodenal ulcers, skin problems, kana blisters, goiter, stomach upsets, swollen joints, among many others. Na nĩ ĩcainĩtwo nĩ Professor Alois S.S. Orago PhD CB, CBIOL MIBIOL Chairman Department of Health Sciences na ĩkahũrwo mũhũri wa Kenyatta University. Na mũthuri ũyũ akĩrĩ hau, ngwĩciria njuĩrĩ ĩno ya white ti ya rĩu, nĩ njikarangu tondũ mbica yaku nĩ njĩkĩre haha 2004. Koguo ndeto icio rĩu tũkĩaria haha nĩ ndĩrambĩte gũcikinyakinyĩra kidogo nĩgetha ngĩe na information ĩno. Na mĩmera ĩyo ndĩrona yandĩkĩtwo na botanical names, koguo hatirĩ bata gũtinda ngĩthoma botanical names ici. Rĩu rĩ, ũhoro nĩguo ũcio baba Ũhoro witũ. nĩguo ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩ, rĩu kĩũria nĩ mũndũ Ũria. no akĩũrie atĩrĩrĩ, na arĩa ahe mũndũ akahona? Hĩ, ona itũra rĩrĩ rĩ, nĩrĩ mwanake ũmwe wakuĩte mwena mũgima. Na nĩ mũhonu. Gũkua mwana mũgima nĩ stroke. Ĩĩ. Koguo na ya stroke wĩ nayo? Hĩ, nĩkĩ ũrauga Ngai ta githĩ ndũkũmenya ithiaga ikũrĩte, mwana mũgima no ũkũre. Uga ũngĩ. Ya nyondo o itũra rĩrĩ rĩngĩ rĩna haha. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ. Ũria tu. Mũndũ angĩmenya hihi nĩ mũrwaru na nĩ arenda kũgĩa na ndawa ĩyo, yendagio mbia cigana? Ĩringanaga na rĩrĩ, na ũrĩa ũhũthĩrĩte, no nĩ ndakwĩra mbere ya maũndũ mothe. Ĩĩ nĩ ndaigua hena ga procedure. Tondũ ta rĩu ũngĩkorwo ũtatwarĩte ũtathiĩte kũgũra mũirĩtu waku rĩ, kana ũrĩte indo cia mũirĩtu waku na we ndũgũrĩte mũtumia waku rĩ, ona woka ũheo ndawa nĩ ũgũteithĩka kweli? Ndũngĩteithĩka. Koguo hena process. Ndũngĩteithĩka, niĩ ndĩrakwĩra wathĩke. Ndũĩ ona Ngai rĩ, Jesu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athiaga akĩhonagia andũ rĩ, kũrĩ mũndũ weragwo eka wega ĩ, thiĩ hana karũĩ-inĩ maita maigana? Ndiga marĩ mũgwanja. Nĩ mũgwanja. Ĩĩ. Na mani nĩwe werirwo athiĩ mũgwanja. Wamenya Jesu o ũcio rĩ, no ahote gũkũhonia ũtegũthiĩ karũĩ-inĩ. Akahonagio na andũ matathiĩte rũĩ. No nĩ akũhe procedure. No tondũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai. Ĩĩ. No ithuĩ tũrĩ andũ. Ĩĩ. Na nĩkĩo rĩu tũrathiĩ ngakwĩra thiĩ kũrĩ aciari. Nĩgetha ũhoro ume kũrĩ aciari. Ĩĩ. Aciari nĩ Ngai ya kerĩ. Ĩĩ. Aciari nĩ Ngai ya Ya kerĩ. Ya kerĩ. Ngai nĩwe ũheanaga mĩhũmũ ya muoyo, no ĩkanyitĩrĩrwo nĩ aciari, magakũrora ũkaigana ũkehũra gĩthũri. Na nĩ waigua ũkwĩhũra gĩthũri biũ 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 biũ. Koguo rĩu ndawa ĩno yaku rĩu nĩyo ya mũico after mũndũ eka maũndũ macio mothe? Macio mothe yakwa nĩyo ya mũico. Yakwa nĩyo ya mũico. Tondũ wauma kũrĩ aciari ũgũka kũrĩ niĩ. Haya, mĩtĩ ĩno rĩ, waiga nĩ Ngai wakwarĩirie, nĩguo? Ĩĩ. Agĩgũtũma harĩa mũtĩ ũcio ũrĩ na agĩkuonia wĩtagwo atĩa? Ĩĩ. Kana agĩkuonia nĩ ũrĩkũ? Ndaringagwo ngaikio rungu rwa ũrĩrĩ, mũtumia akanjĩra ndĩ mũgũrũki. Ĩĩ. Mũtumia akanjĩra ndĩ mũgũrũki. Ndũkũigua ona nĩ kũrĩ kiugo ciugo ndĩrauga haha ũtoĩ atĩ kuga mbu nĩ gwĩta Ngai. Kuga hĩ nĩ gwĩtia rũhiũ rwa Ngai. Oh. Ningĩ ũndũ ũrĩa waigua. Okay. Gũita thakame ya mũndũ ta ũrĩa wĩ harĩa ũgwĩtwo Karanja. Niĩ ũngĩnengera ngũmĩigĩrĩra o baibũ igũrũ. Ũrĩa agĩthikwo onawe wĩ waho. Wĩ waho. Ngai agũka haraka mũno. Ũgĩitĩte thakame na thakame ĩitũ, waita thakame no nginya onawe ũitwo thakame. We. Ũria kĩngĩ. Kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩonekanaga ta ĩtahonagwo. Ũrĩkũ? Kwĩ mĩrimũ ta mĩrimũ ya ngoro. Mĩrimũ ya ngoro nĩ cancer. Nĩ kanca. Koguo gũtirĩ kĩndũ ta mũrimũ wa ngoro. Mũndũ ũrĩa ũgũkwĩra ona twana tũtũ tũiguaga twĩna mũrimũ wa cukari wapi nĩ aciari magĩte njĩra makahĩtia njĩra. Makahĩngĩcithania maũndũ hanini. Ĩĩ. Mũrimũ Rĩu ũngĩgĩa kana mwana. gakahũrwo makĩhũrwo. Ĩĩ mũkingo naguo. Mũkingo ti bomu yagĩikirio nĩ Amerika makĩrora kana mũrĩ ogĩ mwĩrice. Korona ndĩrarĩ kuo o o. Na rĩu mũkingo nĩ ũhonagia? Mĩtĩkĩrio ya gĩthaka gĩkĩ tikĩo twĩ gĩthaka-inĩ rĩu. Twĩ gĩthaka-inĩ. Nĩkĩo ũndehire gĩthaka-inĩ? Nĩkĩo ngũrehire gĩthaka-inĩ. Nĩgetha ndũkaumie gũkũ ũtondete ũũ. Uga ũngĩ. Ona ndiĩ ũngĩ, ndigwĩciria he ũngĩ nguga rĩu. Nduge, nduge we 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 wĩna hau. Ndũrie kĩũria. Kĩrĩa kĩrĩa kũhĩngĩca ndũnjũrie. Koguo na njĩra nguhĩ mũndũ ũrenda ũhoro rĩ, ona ndarabatara gũkũhũrĩra thimũ no erehire. Arehe erehe rĩ. Tondũ ona thibitarĩ ndũ tũtihũragĩra ndagĩtarĩ nĩ gũthiĩ tũthiaga. Erehe rĩ, ngũiga baibũ hau. Agwĩtangatha na baibũ. Nginya rĩtwa rĩaku rĩgũkorwo rĩ hau baibũ-inĩ. Barũthi nĩ ũkwendaga kũrutĩra baibũ wone ndeto icio ciothe tũraria i hau. Na ndũngĩciona we tondũ ti gĩkũyũ kĩandĩkĩte na nĩ gĩkũyũ kĩandĩkĩte nĩ kĩyunani. No we ũrathoma ũgĩkũyũ no ndũramenya gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩtukanie na mwandĩki nĩ andĩkire ibuku rĩrĩ rĩinie nĩgetha we ndũkamenye. Koguo ũhoro ũyũ nĩ mũhithanie. Nĩ mũhithe mũno mũno mũno. Ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga. Ĩĩ nĩ mũhithe mũno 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 nĩgetha we ũtũre wĩ ndumumu. Ũgũtũra wĩ ndumumu nginya ũgacoka tĩri-inĩ. Waumire tĩri-inĩ no ũgacoka tĩri-inĩ wĩ ndumumu. Rĩu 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 we contribution yaku harĩ bũrũri ũyũ rĩ, ũngĩenda gũteithia bũrũri ũyũ atĩa? Ingĩenda gũteithia bũrũri ũyũ atĩrĩrĩ, twambe tũrie Ngai tũingate kĩrĩa kĩũru. Kĩingatagwo na thenge na mori ya ng'ombe na ndũrũme ya kũhohoria. Icio ciothe gũtirĩ mũndũ ũngĩrũma. Ihĩaga na ngũ igathira piũ. Rĩu nĩrĩo rĩtagwo igongona rĩa njino. Wakorwo nĩ mbũri ya ũiguano rĩ, ndĩgũgĩcoka ĩrĩo thutha. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo ĩkweheria mĩrimũ ĩyo? Ya ũiguano, tũtiakĩiguithania nawe. Haha thenge ti kweheria gĩko. Ĩ? Ĩno ĩngĩ ndĩkĩrĩ ndĩa ya Ngai na araika. Ĩ. Horohio tiguo ĩyo. Tũtiakĩhorohia maũndũ mothe matuĩka nĩ mũthia. Koguo mĩrimũ ĩno ndĩthira andũ mateka maũndũ macio wagweta. Mĩrimũ ĩno ndĩthira na tĩri witũ ndũrega gũtuĩka ihiga. Bũrũri witũ nĩ mũtuĩku ihiga nĩ ũndũ wa kwaga andũ a kũũcokanĩrĩria. Na nĩkĩo athuri maninĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga gũcokanĩrĩria. Okay. Eh, niĩ nĩ ndakĩigua ũhoro na andũ nĩ meiguĩra ũhoro na koguo mũndũ ũraigua biũ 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 atĩ nĩma kĩũndũ kĩu gĩkuo mũciĩ kwao rĩ, ngwĩciria nĩ aigua procedure mbere ya ndawa. Nĩaigua, nĩaigua, nĩaigua mbere ya ndawa oke, oke ambĩrĩre kwa ndagĩtarĩ erwo, Athimwo, akonibamwo nĩo. erwo agere kũrĩ aciari kũmenyeke nĩ ha reke atĩra mũriha wa mbugi. Aciari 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 agĩcoka gũka kũrĩ niĩ nĩgetha tũmũtigĩre ũ? Ngai. Makinya maigana? Mana. Kwĩ ndagĩtarĩ, kwĩ mũciari. Kwĩ Johnson. Ĩ maĩ? Maĩ ti aciari rĩu ma kũhũrana maĩ. Nĩ harĩa arĩkia gwĩka atĩ arathimwo. Maĩ marĩa karĩ maki. Nĩ makũrathima. Eh. Ah, okay. Ti magũkweheria gĩko. Oh. Eh? Na niĩ njũke njũrage kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩu gĩgũkũrĩaga. Ĩ. Uga ũngĩ. Wow. Ũcio nĩ wa cancer na maũndũ macio ma mũrimũ wa Aca cukari. mothe rĩ no marehetwo nĩ ũndũ wa aciari. No rĩu rĩ, mũkingo ũtakĩrehetwo nĩ ũndũ wa aciari. Ũcio nĩguo Kaĩ ũtũrĩka waumire kũ? Oh. Ũtũrĩka waumire kũ? Tondũ ko wagereire kũrĩ aciari rĩ, ndangĩakwĩrire we tiga kũrũga. Ĩĩ. Bũrũri ũyũ wendaga kahora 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 ũkinyanĩrie. Ĩĩ. Uga ũngĩ. Koguo nginya mĩrimũ ya cukari na andũ icio ciothe na Mĩrimũ ya cukari nĩ cancer. Ĩĩ. Nĩ higo inoraga igakomera rwariũngũ. Ĩĩ. Rĩu rwariũngũ rũgakĩrota rũgatuĩka nĩ cukari nĩ gĩko. Gĩkarega kuma thĩinĩ wa mwĩrĩ. Okay. Uga ũngĩ. Njũria kĩngĩ. Mĩrimũ ya ngothi. No cancer. Tondũ mangũ rĩ, githĩ ti maronda? Na no cancer. Tondũ ũndũ ũyũ no nginya ũkĩre mũciĩ mwena ũyũ, ũkĩre mũciĩ, ũngĩigua mũciĩ wĩna cancer, nĩ mũciĩ wa aremi. Mũciĩ wa aremi. Na ti mũndũ ũmwe ũkũhutio nĩ mũrimũ ũcio, nĩ bamĩrĩ icio. Tondũ andũ maingĩha tondũ matingĩiguithania. No nginya mekane maũndũ. Rĩu magũkĩnyitwo nĩ mĩrimũ ngũra, na no mũrimũ kĩ? O ũmwe. Ũyũ agĩe kĩronda, ũyũ eteme eragwo ena kĩronda gĩa cancer, ũyũ ũngĩ agĩe na cukari. Ũrĩa ũngĩ tiuma. Ũrĩa ũngĩ ũguo ũrerwo. Growth icio. Eh? No ũmwe. Haya, ndĩreciria tũkũrĩkĩria hau ĩ. Ona niĩ nĩguo ndĩreciria tũrĩkĩrie hau. Ĩĩ, na rĩu mũndũ ũngĩkĩenda gũkĩnyita mũthuri ũyũ nĩ ekũnjarĩria nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa ekũmũkinyĩra. No anjarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008 nĩgetha amenye ũrĩa egũgĩkinyĩra mũthuri ũyũ. Nĩ mũthuri wĩna ũhoro mũingĩ mũno mũno makĩria. In fact niĩ ona ingĩenda ona ndũgatinde ũkĩmũhũrĩra thimũ, ũkamũikare thĩ nake mũtarĩrie ũteithĩke. Tondũ ngana nyumĩte o Nairobi ngoka nginya na gũkũ mathio maya nĩ mathio ma gatua ciũma kana Nĩmo ma ciũma na Gĩkũyũ. Kwĩ mathio anga ma rami anga ma tĩri. Ĩhĩ, kwĩ mathio ma iĩgo, kwĩ mathio ma gatua ciũma na nomo ma Gĩkũyũ. Ma tĩri. Gũtirĩ mathio ma tĩri. O nĩ maiego ma gatua ciũma na ma Hatirĩ mangĩ. Oh. Gũtirĩ mathio mangĩ mathio mangĩ. Okay. Tũkũrĩkĩria hau mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Thengiũ nĩ gũtwĩrorera, thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria, thengiũ nĩ gũtũrũmĩrĩra. Ũcerete gũkũ kwa mũthuri ti Danson, mũthuri mwanake, tondũ ona wona ena mĩaka 86, gũkũ ahiũkaga nĩwe ũrĩmaga gũkũ guothe, na no wakĩigua nĩ mũndũ ũkĩrĩ nĩ na medicinal herbs, koguo nĩ mũndũ ũrakĩhota gwĩbanga, ndagĩkũrĩte ona kĩ. In fact he handũ tuma kuona mũthuri ũngĩ twakora ena mĩaka 72 na ndakora mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ gũkĩra ũyũ na ũyũ ena 86. In fact ũyũ ndangĩkũra na ihenya. Koguo akĩrĩ na ũhoro mwega na ũhoro ũcio nĩ ũkĩmũhana tondũ nĩ wakĩona arĩ ona hinya na nĩ njũĩ nĩ egũgĩtuĩka kĩguni gũkĩrĩ andũ aingĩ. Of course nĩ njũĩ gũkĩrĩ aregani no nĩ kũrĩ andũ megũthikĩrĩria ũhoro ũcio na njĩra nene. Angĩkorwo mandagĩtarĩ nĩ marahĩtũkia ena document cia indo ciake hetũkie, it means hena kaũndũ aroiga. Take your time mũthikĩrĩrie. Thank you. Ndiaikena. Tũra wongererwo ũgĩ nĩgetha ũrute thĩna ũkombo-inĩ ũyũ wĩ naguo. Thank you. Haya. Thank you so much. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.